Makiaria mathiko-ini momwe wao uria wiriga kuragwo ni mikora, aikaria maugite ni kieha kuona anake eri ni moragitwo riu na gutiri mundu uri uraikio ngono. Hari mwanake ugwitwo Pati oragirwo tukiunu no hoye thirikari itwire kana iruta wira wayo ituhe mundu ucio egira thukina ya justice. Maugite andu eri aria moragitwo miri yao ikoretwo igiikio marima-ini ma Kware maria mari itura-ini riri na macokaga kumona matuku mathiangite. Kware irenjwo ni aria marenja maramu magatiga marima macio. Twina ciana guku, twina mahiu, turi na andu a mithemba mingi, so marima macio turahoya thirikari kana thirikari ya county marima macio mathikwo no horo wa security marore muno makiria. MCA wa itura riri Daniel Mugweru ni acakaite na aikaria ya akiuria honge cia ugaceru guthuthuria ngero ici oro hamwe na maabitha a borithi kugacirithia ugitiri itura-ini riri niguo hahwithire. Nitukoretwo na andu mararogotwo moragitwo ni undu wa itumi mundu ataramenya, na koguo nituroria itengo citu ciothe cia security metikire tunyitanire na nigetha tuhote kwehutia waganu ucio ukoretwo kuo. Ni makaire thirikari igacirithia ugitiri makiuga maraikara na hau ya kuhithukirwo guku makioria thirikari ya Laikipia guthika kana kuiriga marima maya ma Kware makiuga ni ugwati munene kurio na ciana. Tu erutire onokorwo ni marima mau na hau mejetwo na hau mathikwo na cifu tondu gutingigituika hau ati noho hari gituikaga king'ero. Mwanake wa mbere akiuragwo, mwanake wa keri akiuragwo, ona wa gatatu, na ni tuiguite uru muno kuraga mundu ti kihoto tondu kuhinyagiriria itura ukahinyiria family na andu aria angi marigiceirie, na koguo turoria na gitio o itura-ini ona ithuĩ twitikire ona iko mundu ahana atia reke twaranirie, reke mundu ucio oywo, reke atwarwo gwa borithi, reke oyerwo ikinya kuria kwagiriire. Ngiribotere Inooro TV njitagwo Jenga Wabui.